Waki wa thoko ya Ruiru nũtanyĩtwo kwambĩrĩria ihinda o rĩothe thutha wa gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu kũhingũra kĩwanja kĩrĩa onjoria arĩa marathamĩirio thoko ya Ruiru magĩrĩirwo nĩ gũthamĩrio nĩguo waki wa thoko ĩno njerũ wambĩrĩrie. Oho Waititu nĩongereire kuga atĩ mwaka ũyũ nĩmatanyĩte gwaka thoko ithano kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga nĩagũtigĩrĩra nĩciarĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. 2018 2019 turaka thoko ithano gũkũ Ruiru Juja twĩna thoko ĩngĩ hakuhĩ mirioni 300, kũrĩa Gĩkũyũ mirioni 200, kũrĩa Kĩhara nao mirioni 200, Gĩthũrai tũraka thoko ya makĩria ma mirioni 500. Joseph Kanyi ũmwe wa onjoria mwena-inĩ ũyũ wa Ruiru nĩaugĩte handũ hau nĩ hakũmateithĩrĩria kuona hau kabere marendagĩria riũa-inĩ no rĩu marĩ na handũ mangĩgita riũa. Tũratũire riũa-inĩ na rĩrĩa tũraikaire kũrĩa ndoro-inĩ gũtirarĩ na maendeleo, biacara ndĩngĩhũrĩka wega, no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ gwatuĩka upgraded gwathondekwo wega. Ithuĩ twĩ ta anake nĩ tũgwĩtĩkĩra gũka gũkũ tũrute wĩra nĩgetha tũhote kwĩyethera gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.